Mashua. Kuma itura ririko? Orokarau. Orokarau. Mwana wa ithe witũ nawe wĩtagwo atĩa? Habu wa irimu wa Kogi. Habu wa irimu wa Kogi. Kuma kũ? Kanyanya-inĩ ka Ngĩma. Kanyanya-inĩ. Rĩu rĩ nĩ mũyaine na mwana wa ithe witũ Jeni? Lugari. Ũyũ? Nĩ my sister. Nĩ your sister? Rĩu rĩ nĩkĩ kĩamũrehe gũkũ? Twarehwo nĩ mwanake wake orire. Orire rĩ? Mwanake ũgwĩtwo atĩa? Samuel Mashua. Samuel Mashua wa Heru. Orĩire kũ? Orĩire arĩ o Karau. Arĩ o Karau. Akoretwo arĩkia college ya Kitale Institute 206. Akĩinũka rĩu matiakĩhingire December ĩyo. Oka rĩ kĩgeranio kĩaumaga mweri wa ĩtatũ. Athi kũgĩra rĩ akĩrwo ndangĩnengerwo na balance nene mũno. Ni nani tondũ nĩ ndakĩmenyaga ũrĩa ndarĩhaga school fees rĩ. Ngĩmwĩra balance ĩyo rĩ no mũhaka tũthiĩ nawe nĩgetha explainĩrwo kũrĩa rauma. Tondũ we nĩ ũrona he handũ hataratwarana. Nĩetĩkĩrire na tũgĩthiĩ nake. No principal nĩ explainĩire akĩnjĩra atĩ student cia kuma kũnene rĩ mũndũ athi kwĩtia mbeca wabici-inĩ aheagwo. Ikarengwo he bithi yaku? Ikarengwo he bithi. Rĩu nĩ ndakĩrĩhire na tũgĩgĩcoka nake. No thutha wa ta mĩeri ĩrĩ rĩ akĩnjĩra ndĩmũhe mbeca agũre kĩratũ tondũ ena mbeca cia kũgũra mũbuto na jaketi na shati. Niĩ ndiakĩũĩ nĩ mĩbango enayo. Ngĩkĩmũhe. Agũra rĩ acokire ndathiĩ wĩra mũthenya wa mweri 25 mweri 5 wa wetano agĩtiga ahinga nyũmba na thĩiniĩ gwake rĩu gũgũkara akiumĩra gatirisha. No agĩtiga athondeka gĩtanda ta mũndũ wĩ toro. Ta mũndũ wĩ toro nĩ andaugaga arĩ toro ndacũthĩrĩria ngona arĩ toro. Na tondũ ithuĩ twacokete hau taũni nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ mĩkora rĩ tũgatiga mũkũrũ wa mũthuri kũu rĩ. Rĩu nĩ athiaga kuo magaikara nake agacoka hwaĩ-inĩ biũ agoka. Ndokire. Ningĩ thikũ ya kerĩ ndokire. Rĩu niĩ ngĩciria ndĩmũrore ngĩmenyaga kana nĩ arathiĩte kũu. Ndathiĩ rĩ mũkũrũ nĩguo anjĩrire ararĩ gũkũ na ndĩraruga ranji na tũrarĩa. Agacoka aroimagara. Amwĩrire akinya Girigiri. Na nĩ anake terĩ marĩ atatũ makĩnjĩra nĩ mararĩ nake na maratwarana kinya handũ hetagwo Kapteni. Aramera we akinya Girigiri. Na nginya ũmũthĩ ũyũ. Na tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? 207. No niĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ rĩ nĩ ndaumire o mũciĩ ngĩthiĩ Kitale. Ndĩ mbathi-inĩ itanakinya stage rĩ about 150 meters rĩ ngĩmuona aikarĩte handũ rũtere-inĩ rwa bara. Ona nguo iria aumĩte nacio mũciĩ tondũ nĩ ndakĩonete nguo icio no kĩratũ itonete. Rĩu anyona ngĩona mũndũ nĩ arũgama akĩndora na tondũ ndarĩ ndirica-inĩ rĩ nĩwona nĩ ndamuonire wega na ndirica ndĩarĩ hinge. Niĩ gũkinya stage ngĩciria njoke na thutha rĩ ndiamũkorire hau. Ndwamũkorire? Rĩu rĩ wĩciragia mwanake ũyũ gwĩtwo Mashua nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ egũtũma ũre mũciĩ? Ndũĩ rĩu arĩkia cukuru nĩ ambire gũikara ũguo atarĩ wĩra.
ngeciria nikio ningĩ nĩ ndonaga atangĩkorwo agucagia kanyamu mũciari ndarigagwo nĩ ndonaga no ona ngaĩra mũndũ amũrie ũguo akauga wenda indo ta icio ndangĩnyua njĩraga andũ aya nini ngamera mũciari wa mũndũ matigecirie mũciari aciarĩtwe arĩ o mũndũ mũkũrũ akũrĩire maũndũ hĩndĩ arĩ o mwake mũnini mũirĩtu kana mwanake agathiĩ akũrĩte koguo ũkĩgeria kũmũhenia kamũco na iwe kamũco ũkĩgeria kũhenia mũkũrũ wanyu arakuonera 18 nĩ harĩa atangĩgĩũka na gĩthũri na Ngai witũ arote gĩteithia ciana tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Alright, tũrania ũhoro wĩgiĩ mwana wĩtagwo Samuel Mashua ũrĩa worire 2007 na nyina egũkũ Jane Wanjikũ Mashua o kuma kũrĩa mwena wa Karau. Alright, na agĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Mashua Samuel Mashua nĩ ũratũigua wĩ handũ na nĩ ũrarigwo ũrĩa gũgũthiĩ we ndũkamake niĩ njarĩrie tũkũmenya ũrĩa tũgũbangana na we nawe ũretha kĩng'otore gĩaku tondũ tugire arĩ Easter twenda Jesu akĩriũka nawe kĩoneki gĩaku kĩriũke wenda we woe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 714848 714848 account name andĩka rĩtwa thigũkũ amount wĩkĩra igana rĩmwe mũndũ gwĩtwo gĩtoero nĩ ũgũcenjia harĩa ũkwandĩka no andĩke K kana thigũkũ account name no andĩke K no ndenda mũno wandĩke thigũkũ nĩguo maũndũ maku magĩikara mechonje tondũ nĩ thigũkũ paybill number 714848 alright santi nyina wa Mashua rĩu mũkĩrĩ na sister yaku sister ya nyina wa Mashua no andũ aingĩ mamenyerete kũmwĩta Sami tondũ ona nĩ andũ a gwitũ mũciĩ manjĩtaga nyina wa Sami na kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo kĩhĩ gĩaku kĩa mbere ndĩrĩ ciana igĩrĩ Mashua na ũngĩ na mũirĩtu mũirĩtu etagwo ũũ Purity wa Irimũ baba wa ciana icio kana nĩ akuire rĩu we nĩwe watigirwo ng'ang'ane na ciana ici wa Irimũ nake sawa ũcio nĩ sawa alright aya rĩu sister kana tata wa Mashua kana wa Sami rĩu rĩ ndeto ĩno rĩ yatwarire your sister atĩa ndĩtũmĩte ikare wega tondũ ngĩmũgwetera ũhoro ũcio rĩ nĩ arakaraga mũno no kone na ruo rũingĩ mũno tarĩu nĩtũgeretie kũmũria ũhoro wa Sami tũngĩmwetha atĩa no nĩ maũndũ macio ndirenda kũririkana no vretire kĩndũ last year rĩ mũirĩtu wakwa nĩ anjũririe atĩrĩrĩ mam ũregaga kwĩra aunty Sami ethe Sami nĩkĩ ngĩmũra nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmũrie rĩu ciugo icio kĩũria kĩu niĩ no nyende gũcokia on behalf ya mũtumia ũyũ tondũ nĩ ngoretwo na makĩsta maya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩũra ti atĩ nĩ kũrega mũciari tondũ ndaregete gwetha nĩ ethete na ndigwĩciria na nĩ akomaga akarĩkia kana akarĩa akarĩkia rĩu athiaga nĩ ndĩranyita rĩu ndĩrenda gũcokia ciũria iria ciũragio nĩ andũ aingĩ mũno on behalf ya kairĩtu kau rĩu agakorwo nginya hakiri ciake nĩ ciakutura ihiga kana tiguo nyina wa Mashua nĩ ciaturire ciakwa no rĩu nĩ harĩa mũndũ akinya mũico rĩ nake Ngai hau nĩ wekaga atĩ okagĩra alright rĩu nyina wa Mashua ndenda woe kamweke gaka wĩte Mashua waku Sami ũmwĩre rĩu wĩ gũkũ kwa Njanjo na mũgambo nĩ wĩiguĩkanaga kũndũ kũraihu mũno ũmwĩre Sami niĩ ndĩ gũkũ na ndwatigire ndĩ handũ hega ũmwĩre ndũkoragwo na thayũ acoke na mũciĩ o ũrĩa hana na gũtirĩ cira mũracira githĩ tiguo intamũarĩrie Samuel Mashua kana ũrĩa twagwĩtaga Sami niĩ ndĩ gũkũ kwa Njanjo ngĩũka gũgucagia nĩ njiguaga mĩario mĩingĩ mũno yaragio nĩ andũ ĩtandeithagia no ndĩrenda harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ Sami wenda ũcoke na mũciĩ
ciana cia Wairimũ banyu tũragacitũragia nikoyo kayathire kũ oi Ngai oi Samiririkana wene wanduire mũtumia Sami wenda ũcoke na mũciĩ korwo nĩ ũkũrigwo nĩ njĩra ĩrĩa ũgũcoka nayo ũkĩo gũkũ studio ya Kameme na nĩ megũkuonia njĩra. Mũndũ gwĩtwo Sami angĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende ũguo waigua ciugo cia mamu wanyu we nĩwe watuire mamu wanyu mũtumia we nĩwe irigithathi etagwo kairĩtu na rĩrĩa akũgeire agĩtuo mũtumia nyina wa mũndũ we coka na mũciĩ na angĩkorwo he mũndũ ũratũigua ũĩ Sami harĩa arĩ gwĩtwo Samuel Mashua no nyende amwarĩrie acoke na mũciĩ na Sami we harĩa tũrĩ ũrĩa ũrĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nyina wa Sami ndĩraingĩra gũkwĩra nĩ atĩ o ta ũrĩa maandĩko moigaga ũrĩa twathoma twaigua atĩ mũthenya wa gatatũ Jesũ akĩriũka ũndũ ũcio wa Sami kũũra ũndũ ũcio ũroriũka ũhoro wĩgiĩ mwana tondũ kĩu nĩ kĩũndũ gĩkuũ thĩinĩ waku kĩroriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Na mũndũ gwĩtwo Mahesh nĩ ũkuma na andũ na mbica nĩ mũgũkĩte nayo aya nengera mbica ĩyo nĩgũkuonia tũgwĩka nayo oro rĩu aya ciarema mũndũ gwĩtwo gĩtwaro rĩake ciambe cikinye hau nĩ ũgeria gũkũhahithania nacio ithaa rĩa thaa ĩmwe nĩguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ njũĩ no gathĩna gakiumire oro hanini mwagaria mũno mũndũ gwĩtwo gĩtwaro ũrĩra mbica ĩno aya ũcokerie mũkũrũ rĩu rĩrĩa mume na mwĩtĩkia atĩ ũguo Ngai ũguo oigĩte kiugo-inĩ gĩake atĩ ritho rĩake rĩtirĩ njereri nĩ rĩrona Sami githĩ tiguo Ngai amũrathime mũndũ gwĩtwo Mahesh nĩ ũkũnyumĩra naya nĩguo ndehere ũcio ũngĩ twambe tũmũhũre cindano na angĩkorwo Sami nĩ ũratũigua na mbica ya Sami nĩ gũkorwo ĩgĩũka in the next few minutes weyumĩrie Sami na ndũkagĩe na thĩna mamu wanyu nĩ akwendete ona andũ anyu othe nĩ makwendete. All right, thank you so very much. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũngeithanirie kũrĩa nĩ karau aya we nawe mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega tũgakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno nĩ njũĩ twegaine nawe mũthenya wa Saturday hĩndĩ twarĩ oro haha tabarĩra-inĩ ya Njanjo na Ngai akĩringa kĩama gĩake na tũkĩinũka tũrĩ andũ arathime rĩu ona ũmũthĩ Ngai nĩwe gũkĩringa ciama ciake na ndĩrenda we wĩyũmĩrĩrie oro ũguo ngwĩraga ũkeyũmia ta kahuno ka ndengũ nĩrĩ kandengũ keho gatahĩaga na gakoragwo kahana ta ndengũ ici ingĩ ona ũngĩruga na pressure cooker tofauti yako na ici ingĩ ona ũngĩgeria gũgakaria gatikarĩkaga gakoragwo keyũmĩtie ona kwĩna pressure ĩhana atĩa ya pressure cooker gatiĩtĩkagĩra kũgũagũa we nayo keyũmia kwĩna pressure ya mũtũrĩre we ndũkagũagũe ũgĩikare wĩyũmĩtie. All right, asante sana kũrĩa guothe ũrĩ Ngai twara ũkũrathima na agwĩke wega. Thaa ici rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 46 nĩ kuga nĩ thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 14 Kenya East Africa na ndareherwo ageni angĩ cũcũ no gũikara ũndorete oro ũguo nĩguo tũthiĩ na mbere no in the meantime nyambe ngũririkania atĩ kĩng'otore gĩaku kĩroima thĩinĩ wa paybill number 714848 714848 account name andĩkĩra ndemwa K amount account name mũthĩra andĩka rĩtwa thigũkũ amount wĩkĩra igana rĩmwe 714848 account name ndemwa andĩka rĩtwa thigũkũ maũndũ maku megũikara mechonjo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Asante sana. Thank you. Na ũririkane thĩinĩ wa cheza sita maũndũ maku megũikara mega mũno tondũ ũrĩa ũgwĩka we ũrahũra *675# wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 cithombocanio ũrĩa we ũkwenda na ũgwĩkĩra na mũtaratara we ũrĩa ũkwenda gatagatĩ ga ciringi 20 nginya 1,000 hau nĩho ũgwĩkĩra amount
na mothe wa thaka makiri ma maita matatu nurekirwo draw-ini ya 30,000 ya hwaini koguo we urahura star 675 hash Eure maitu Yes. we mwega Muno. uhoro waku Ni mwega biũ. riu we witagwo Nĩtagwo Margaret Muthoni Maganjo. Margaret Muthoni Maganjo. Muthoni Maganjo umite ku Kagaru ĩ mwena ũrĩkũ Kũchũrĩria mwena wa Tarumoro. na Rumoro No tũtiĩtagwo Tarumoro. Okay, karibu sana. Uyu nake no umwe nake Nĩ cũcũ. nĩ gacucu gaku ĩ mwega Nĩ kwega biũ. wĩtagwo Purity wa Njirũ. Purity wa Njirũ kuma kũ Tumĩte o Kabaru. umumĩte o kũrĩa kĩrĩa nĩ Kabaru okay rĩu wakĩrehe cũcũ na ndona wĩna mbica icio nĩ ciao Nĩ cia my uncle. nĩ inyuĩ anko mũretha alright rĩu rĩ cũcũ nĩ kĩhĩ gĩaku kĩorire Nĩ kaũni gakwa. gĩetagwo Daniel Maina Maganjo. Daniel Maina Maganjo. Rĩu rĩ Daniel Maina ũyũ rĩ Wanjirũ Ĩyo. Maina no harĩ we Nĩ my uncle. Nĩ mama itu. your uncle haya thank you ni ndaririkana nĩ ũkũnjĩrĩte rĩu rĩ cũcũ Daniel rĩ ekũra rĩ Ndumaka akĩta mwĩre. Wa 2001. 201 we Wanjirũ nĩ warĩ mũciare hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa Ndarĩ kĩndũ class 3. warĩ class 3 ndona nĩ wageretie rĩu rĩ koguo na ndũngĩririkana class 3 mũndũ ũcio no akorwo akĩririkana class 3 ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩndũ o mĩaka ĩrorete mĩaka 8 koguo no ũririkane iyo anko arutaga wĩra ũrĩkũ agũra nguo Nairobi agathiĩ akendia Thika cia Mutumba okay na rĩu orĩire o Thika kana orĩire kũrĩa Kabaru orĩire Thika okay nĩ ahikanĩtie cũcũ rĩu rĩ Maina nĩ wakuaga kaigana Nĩ Kahinganda na Kahinganda karĩ ruo na ta wa mbere ũrĩa rĩ ruo nĩ tondũ koimaga na hinya waku wothe rĩu gagakĩhinga na rĩu nĩ gakoragwo ke hakuhĩ mũno na mũciari rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Maina rĩ kuma athiĩ nĩ wĩrĩga kũigua ũhoro wake acha waiguire nĩkĩ gwathire rĩu rĩ arĩ kwa mamae ndaigua nĩ nguo endagia na kũringana rĩrĩa makĩhĩtanirie rĩ agĩtua gũthiĩ rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamona acha nginya ũmũthĩ ũyũ no nĩ ũkoragwo na mwĩhoko atĩ mũndũ gwĩtwo Maina arĩ oho ndĩna mwĩhoko ũcio tondũ rĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo hau ũkangenia nĩ waigua na kũhonoka gwakwa rĩ ndirĩ ndathiĩ mbarĩ rũgamĩte na kiugo kĩa Ngai wĩhokete o Ngai wiki wendo kwĩhoka Ngai ici acha icio cia mĩhaio no ndiendaga tondũ wa kanitha wa PCA ndakena rĩu rĩ na mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ũguo nĩ gũkorwo ĩkĩonekana na thaa ici ũronekana nginya kwanyu ũronekana Kenya ng'ima na thĩ ng'ima atĩ ũkire gwetha ũ Maina rĩu ndĩrenda wĩ hau rĩ gũkorwo rĩngĩ Maina rĩ nĩ kũrakara arakarire agĩkĩona ahũre werũ kota angĩmwarĩria wĩ hau ndaigua twarie nake ndĩrenda kamũiria mũndũ gwĩtwo gĩtowero kĩrĩa mbica ĩyo mũndũ gwĩtwo Charo nengera kamera ĩno nĩguo nake gĩtowero akorwo amĩkĩra nake rĩu nake cũcũ erutanĩrie nĩguo akĩarĩrie mũriũ githĩ tiguo alright thank you so very much na ndĩrenda we gũkũririkania atĩ gwacheza sita ũrahũra star 675 hash wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 cithombocanie we ũrĩa ũkwenda rĩu harĩ ha account amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1,000 no ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ nĩ ũrekĩrwo draw-inĩ ya ciringi 30 hwaĩ-inĩ thank you na messages nyingĩ ngakorwo ngĩciamũkĩra nĩ gũkorwo ngĩcithoma na haya no thaa ici ngũririkanie ngĩcokereria he andũ megũkorwo na ing'otore ciao thĩinĩ wa paybill number nĩyo 714848
714848 omothe account nä må kwandä ka rä twa thigå amount wä kä ra igana rä mwe 714848 account name andä ka rä twa thigå amount ä ra igana rä mwe maå ndå maku megå korwo makä rä chonjo no ngä andä ka keirä ndä rä na thä na no ngä andä ka thigå anga nä guo wegega må no coco rä u ndenda warä rie kahä gaku må ndå gwä two Maina wä hau umwere Maina nine nie mamu wanyu kuma kå rä a kabaru Maina nĩ mami wanyu mangä ti må thoni maganjo kuma kabaru thiä na mbere å mwä re rä u wä gå kå na nä å renda acoke må ciĩ ndĩ gũkũ na ndĩrenda ũcoke gwakwa baba wao eho ndũkĩmwĩre ndå kä mwä re arä a magä gå tå mire ndiuge atĩa nä å kä mwä re rä u baba wanyu rä baba wao baba guo nĩwe ũndũmire na andå acio angä othe na andũ acio angĩ othe mũciaranĩirio nao acoke må ciĩ acoke mũciĩ rä u rä kaå ndå kau kana gå twarithie te tondå gå te mwana ndikuona tarä kaå ndå kahå thå gagå twarithä tie atä mũno makĩria nginya ngakinya tondũ nĩ baba ũnjiarĩte rĩ nĩ anyendete o kũigana ona rĩu harĩa arĩ ũguo rĩ arĩ gũkira kũndirikana rĩ nĩ anyitagwo nĩ kaũndũ ona nĩ nganyitwo nĩ kaũndũ kau ka wendo ũcio mũnene mũno makĩria koguo wĩ na wĩtĩkio rĩu thaa ici atĩ thakame nĩ ciarurumũrana rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ twĩkũrĩkia kũnengera Ngai ũhoro ũyũ rĩu no kũgĩa tũgĩaga thayũ githĩ tiguo rĩu ndĩrenda kumanagia na ũmũthĩ ũgĩe na thayũ na ũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa Easter gũkua na kũriũka kwa Jesũ rĩu rĩ ũndũ ũcio rĩ ũrahanĩte tarĩ kĩũndũ gĩkuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩtĩkĩriũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mũnene uga amen rĩu rĩ Wanjirũ ũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria cũcũ ũngĩenda kwĩra mama atĩ anko mwĩre my uncle Daniel Maina wahanaga tarĩ tũrĩ baba itũ tondũ nĩ ngũririkana ndĩ cukuru nĩ wandĩhagĩra nĩ watũgũragĩra nguo iria njega cia gwĩkĩra nĩ atũgũragĩra koguo no ndĩmũrie mwĩre tu acoke na mũciĩ ndingo nĩ cia cũcũ na guka witũ ndata ici guka witũ ndonaga na hingo ciothe ikaraga ũkĩũragia mwana wake agũka rĩ makinyire handũ guka makĩhĩtania nginya na mama na brother ya cũcũ igũrũ rĩgiĩ mama tondũ aikaraga kwa guka rũnguka Thĩka rĩu no nyende tu acoke tu nĩgetha nginya andũ a bamĩrĩ macokano na maiguane tondũ rĩu ta cũcũ ndangĩthiĩ kũrĩ andũ ao tondũ gaa nĩo mateire mwana wake na maticokagia ciũria mũũri kũrĩa mwana thire maticokagia rĩu no ndĩmũrie harĩa hothe arĩ angĩtuĩka wa gũcoka na mũciĩ ona irugo rĩrĩa cũcũ aragerera na guka itũ na marĩ ho muoyo nĩ ũndũ wake tondũ hĩndĩ ĩyo guka nĩonaga mbere nĩonaga koguo morire thutha wa mwana kũũra nĩ stress guka rĩ stress nĩ nginya ma BP na cukari no ndĩmũrie tũigue tha tu cia mũciari no nĩ wendo ũrĩa eretwo naguo nĩ aciari ake atĩ maragerera koguo ahana ta baba wanyu nĩ anyina mwana mamu wanyu nĩ mami witũ ndarĩ ikaraga yarĩ single mother rĩu tũikaraga kũu mũciĩ koguo no Maina nĩ akũnyitagĩrĩra mũno yes arĩ ta baba witũ tondũ nginya nguo iria njega twekagĩra nĩ atũrehagĩra ũigua rĩu endagia nguo rĩu athiaga ona tũkuo twega agatũrehera na nĩ atũrĩagĩra school fees yani we have gone through a lot nginya kũrejectwo nĩ ta maneighbors ũkonaga akorwo nĩ maneighbors matinda makĩmũka okorwo cũcũ matikaranagia na wega na andũ arĩa mariganĩtie tondũ rĩu mama itũ nĩ waheaga gĩtĩo bamĩrĩ itũ nĩ watũmaga yani andũ magĩtũhe gĩtĩo alright pole sana no ndĩmũrie tu acoke tu mũciĩ tũmwendete tu alright mbica ĩyo nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ya Daniel Maina Maganjo ũcoke na mũciĩ we nĩ waigua Maina ũrĩa wĩ wa bata thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke ũcoke na mũciĩ angĩkorwo nĩ kũrakara warakarire ũrĩa githĩ tiwe Maina
Tarora thutha wa screen yo thutha waku Muthoni. Awanji wanji. Niwe. Ucio. Maundu me wanu ekirite. All right. Daude. Coco. No kuma. Ithiwira na watwanjiriria. Ai mundu akorio kamera atiriri. Manyari ni akurehera ki? Mwana. Nina witikio ndiagite witikio. Ndingiuta. Aya. Muthoni. Reke coco ime mena Anjiru. Ucio ni nyina wa Daniel Maina Maganjo na korwo Maina no toigue ucoke na mucii no waigua uria wari gitugi kia mucii ucio coka na mucii na mundu wothe uranjigua ringi ndurega kuinuka ni uri ithenya kana ungitiga ungiaga ungiehera koguo no nyende ugaikara ukiaragiria andu charo muthe no korwo nduguka maundu maingi hurira aciari thimu na Muthoni githitiguo. It's very important. Aya we riu nawe uria ugwika wendeda wewe fange narua thiini wa PIB number ni 714848 account name unyandikire demo wa K amount no kwanyandikira ritwa thiguku ni kiratho mandiganirwo na kivoi witu ajira tamakagatu kwe gutire thitima. Aya nigugeria kuhurana na ndeto eno mwana witu akorwo utheri-ini. Aya riu ndirenda wewe fange we kioneki giaku kiria giaku kiana korwo githinikanite thiini wa muturire waku ringi wakoragwo ukienda kugura kaburoti ringi nduri warikia kanyumba ringi gakwamire ringi gabiacara gakwamire ndenda woigana riaku rikire thiini wa 714848 account name ukunyandikira demo wa K amount wikira igana rimwe kana account name wandike ritwa thiguku toro ni thiguku 714848 account name ritwa thiguku no ngiandika K bado uri sawa. Na uririkane riu andu a bonus meha ni gwira kwamba kugweta atatu to ni ndakorwo na maundu maingi muno mundu ugwetwo Gilbert Gicheru mundu ugwetwo Michael Kihara na mundu ugwetwo Margaret Wanini Lucy Gathoni acio 70,000 thiini wa thimu ciao. Aya no riu ndenda wewe fange narua tondu 350,000 Kenya shillings ni waikuriire maitho 714848 account name demo K. Aya ni ngirora mwena uria riu ndirona mundu gwitwo Wangui ni akinya na riu ni gukiweruka moraweruka ni mundu gwitwo Charo na njira ya kuhagwo niguo riu oke atuthomere mohoro na ithuĩ family ya Kameme ni tukoragwo twina undu ucio wa kwendana ndetiguo na koguo Muthoni kindu kiria gwika mundu gwitwo Wangui kairi tugaga no ndugigathomithagio na kuguthoma mohoro gageta Muthoni ni ugathomithio ro gutire ndugatangenyita tondu hakiri ciako ni very fresh itire ireigirwo ni maundu maingi ma wainga riu ndirenda kuma tuthomerwo mohoro.